Kiumia kimwe tu thutha wa mucirithania munene David Maraga gucakaya king'ang'a-ini thutha wa kunyihio kwa mbeca iria ruhonge rwatanyite kuma kuri thirikari nene. Mutongoria wa thitango cia muingi Nordin Haji niathanite uthuthuria wa wikwo guthurima ruhonge rwa magoti. Kuringana na ndumiriri iria Haji andikire munene wa borithi cia uthuthuria na kamiti ya kuhurana ungumania ya EACC, augite kuri na wira ruhonge rwa magoti rutikoretwo rukihuthira kigina kia muingi uria kwagiriire. Haji atacukite ikinya riri thutha wa riboti kuhithuka makiria ma ciringi milioni 36 ni ciahuthirirwo ria gutagiriire igoti-ini ria Milimani. Leu wabici cia DCI na EACC ciathitwo iheanage maumirira ma uthuthuria wacio thutha wa thikũ 21 nginyagia riria uthuthuria ucio ugatirihwo. Kiumia kihituku mucirithania munene David Maraga augagia tamunyi kuria ukiriire ministry ya kigina akiuga tabarĩra nyingĩ cia waki nĩ igũtharara thutha wa kurengwo gwa kigina kia ruhonge rũu. The cuts will also affect the rate clearance of the backlogs that we had promised we would clear by the end of this year. The strategy we had for the judiciary was to move judges and magistrates across the country to stations where the backlogs are heavy and for them to clear, and we were set and clear that we were going to clear those backlogs before the end of the year. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.